tugakena muno makiria gokorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu wa umuthi ari mwambiririo wa kiumia tariki ni 8 mweri ni wa Mugaa. Ni ngatho nyingi muno makiria niwe gwitikira kunyitanira na ithuĩ tukumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura muthenya wa umuthi. No mbere ndaya reke twambe tumurike mamwe ma maria turi namo. Matemo ma mohoro matũra-inĩ. Arutwo 200,000 maumwe kwandĩkithia grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ. Rĩrĩ nuthu ya arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku mandĩkithĩtie grade ya D+ gũcoka na thĩ. Arĩ ni hamwe na arutwo 48,000 arĩa maregwatĩire grade ya E. President William Ruto gwatha kanjo ya igeranio NEC gũtabanio thuthuria thutha wa arutwo makiria ma 3,000 kwaga gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE. Gũkũ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu agĩcukĩra thukuru imwe nĩ kũhenania namba ya arutwo arĩa meyandĩkithĩtie gwĩka kĩgeranio. The government is progressively funding the TSC for the recruitment of additional teachers until optimal levels are achieved. Kamite ya TSC kwanĩrĩra mũbango wa kwambatĩria ngathĩ arutani 36,000 gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene Nancy Macharia akiuga nĩ mekwandĩka arutani 20,000. Ni mohoro matũra-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, namba ya arutwo arĩa megwatĩire grade ya kũingĩra university mwaka ũyũ nĩ yambatĩrĩte kuma arutwo 173,345 arĩa megwatĩire grade ya C+ kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku kinyanagia arutwo 1,133 mwaka ũyũ. Ona kũhana oro ũguo, nuthu ya arutwo arĩa mandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio gĩkĩ maregwatĩire grade ya D+ gũcoka na thĩ. Arĩ ni hamwe na arutwo 48,178 arĩa maregwatĩire grade ya E. Arutwo 899,453 nĩo mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. 450,554 arĩ imwana na airĩtu 448,899. Kũringana na maumĩrĩra marĩa marekereirio ũmũthĩ nĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu, no arutwo 201,133 mandĩkithĩtie grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ, na ĩno ĩkĩongerereka kuma arutwo 172,143 mwaka mũhĩtũku. Kuongerereka kwa namba ĩno gũcũngĩrĩirio nĩ mogarũrũku marĩa makinyanĩirio nĩ Ministry ya Gĩthomo makoniĩ mũtaratara wa kũgereka marks cia mũthia cia arutwo a form 4, kũrĩa mũgarũ na hau kabere rĩrĩa arutwo marekaga subject 5 cia o mũhaka. Rita rĩrĩ arutwo matarĩirwo marks ciao cia mũthia thĩinĩ wa mathomo merĩ ma o mũhaka arĩ hamwe na mathabu, Gĩthũngũ, Gĩthwaĩri kana rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Maumĩrĩra ma subject ici igĩrĩ magĩturanĩrwo na maumĩrĩra ma subject ingĩ 5 iria mũrutwo andĩkithĩtie marks cia igũrũ. It is clear from the new grading system that the ministry is now focusing on ensuring that our candidates are mandatory literacy, English or Kiswahili, and the numeracy mathematics to enable them pursue their careers in TVET institutions, universities and colleges. Arutwo 1,216 nĩo mandĩkithĩtie grade ya A. Aya arĩ imwana 825 na airĩtu 391. Thukuru cia gĩkĩro kĩa national nĩcio ciandĩkithĩtie arutwo aingĩ mũno arĩa marĩ na A, arĩa nĩ arutwo 889. Thukuru cia extra county nacio ikiandĩkithia arutwo 172. Thukuru cia andũ kĩũmbe ikiandĩkithia
makiandikithia arutwo 143, thukuru cia county arutwo 5 na thukuru cia sub county arutwo 7. Sometimes we assume that everybody who goes to a national school gets a university entry, but you can see about 20 of the candidates had a mean of a D- from national schools. Arutwo 7,254 nĩo megwatĩire grade ya A-, rĩrĩ arutwo 18,078 megwatĩire grade ya B+, nao arutwo 36,728 makĩgwatĩra grade ya B, rĩrĩ arutwo 59,514 megwatĩire grade ya B-, nao angĩ 78,343 makiandikithia grade ya C+. Male candidates recorded better mean score performance than female candidates in 10 subjects, this being mathematics, biology, chemistry, general science, history and government, geography, agriculture, computer studies and business studies. Hamwe na aya arutwo angĩ 92,612 mandikithĩtie grade ya C, arutwo 7,471 makiandikithia grade ya C-, rĩrĩ nao arutwo 48,174 mandikithĩtie grade ya E. I'm also pained by the fact that a large number of candidates, 48,174 or 5.33%, still ended up scoring a mean grade of E. Thengia ya namba nene ya arutwo aya gũkorwo matanahota kwĩgwatĩra grade cia kũingĩra university, Minister wa gĩthomo nĩ athĩte rũhonge rwa kũgaya mĩeke ya university gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mweke wa gũtaũkĩrwo kothi iria mangĩcagũra thukuru-inĩ cia TVET nĩguo gũikia ihoya mbere ya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Universities and the College Central Placement Service, COOPS, and the universities to align their cluster points and the entry requirements with the new reforms to avoid disadvantaging the candidates. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandarua. President William Ruto nĩ athĩte kanjũ ya igeranio NEC kwambĩka ũthuthuria thutha wa arutwo 3,645 kwaga gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu, ũrĩa ũcukĩire thukuru imwe nĩ kũhenania namba ya arutwo arĩa meyandĩkithĩtie gũikarĩra kĩgeranio. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ, Machogu ningĩ nĩ acakaĩte nĩ ciĩko cia ũici wa kĩgeranio mwaka mũhĩtũku iria irũgamĩire 1,113 na gũkuruhania arutwo 120. Gĩtawa Wanjikũ na riboti ĩno. Arutwo 499,453 nĩo meyandĩkithirie gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku, no no arutwo 895,768 maikarĩire kĩgeranio kĩu kũringana na Ministry ya Gĩthomo. Akĩamũkĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ thingira-inĩ mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, President William Ruto nĩonanĩte kwaga kũiganĩra nĩ ndeto ĩno na gwathana ũthuthuria baranginyo wambĩkwo nĩguo kũmenya gĩtũmi kĩa arutwo 3,685 kwaga gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ acukĩire thukuru imwe kũhenania namba ya arutwo arĩa meyandĩkithĩtie gũikarĩra kĩgeranio kuona no nginyagia ceceni ĩmwe ĩgakorwo na arutwo 30. I'm concerned with the number that failed to sit the examination, as it could point to a situation where some schools could be inflating the figures of registered candidates to meet the minimum threshold of 30 candidates required to be enlisted as an examination center. Machogu oigĩte angĩkorwo ũguo nĩguo maũndũ matariĩ, ũyũ nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, kuona thirikari ĩrĩhagĩra o mũrutwo ciringi 3,000 cia kĩgeranio, rĩu arutwo 3,685 makĩhũthĩra ciringi mirioni 11, rĩu Minister agĩatha kanjũ ya igeranio NEC kwambĩka ũthuthuria. I therefore direct the relevant Directorate of Quality Assurance to work with the Kenya National Examination Council to investigate the 3,685 candidates who failed to sit the 2023 KCSE examination.